kiranga thoci tumwatha ni ni tondu wotugi wa kunyingi omuingi ona ni tondu watha cia kwiria utukinyeirie mwatha ni tukahota kuona muthenyo uyu eru ningi ni wacoka guturehe kigongona ini giaku ni getha tugukumie tukwabararie mwatha ni ona tugutie ni tondu wa mawiko maku miturire ini itu twakihotha hari we ithe witu wa iguru tukiambiriria kigongona giki witikire kugia hamwe na ithwe urekererie roho waku mutheru mwatha ni atwarane na ithwe riria Jehova Ngai ugutwariria uritwariria na kiugo giaku Negeda to kiuma thini wa gikaro giki tuthie turathimitwo niwe. Oya ithenya ria kuri mwathani nigetha uturathime na ututungatire. Ni undu wake Jesu Kristo mwathani witu twahoya. Amen. Turie tuheo rwibo rwa kwabiriria tutongoretio ni kwaya. Aya tuweke wimbo wa kwanza tafadhali quickly. Ne toinere mwathani Tando newe mutugi, tando tugi wake, ne watene na tene. Na service ito ya gushukura kwa rushine mwathani aroikara na inywe aikara ado anga itunganite haha umuthi tucokanireirio ni roho wake tukiririria kuigwa kiugo giake na tugocheritwa ritheru ria mwathani ningire tunyitanire uhoro wa wega na riri wake ona tuhoye ni undu wa mavataro maitu na mathina mathi othe ni undu ucio kirekei tucanjamuke tuyuirwo ni wendo wake Na tuwe halelie gutumuo na dhayu wake. Tuleaga hii au tonga waithe witu. Tuleaga hii amana mwurio. Niyodo wako eruhio dhini ya waroho. Nitutuwe kete omwe. Ederi ya mudu mwaganu atika waganu wake ulea ekete. Agashoka age kama udu marea magire ire na marea maudhigu. Niyaka honokia muoyo wake na atume utule. Temburanga igoro shianyu na mutiga temburange onguo shianyu shiki. Musho kerele Jehova Ngai wanyu. Niondowe ni mwega, na nige ni wadha na dahiu haka kurakara, na ni ayo iluwa ni otugi, na ni ayeli shoka guo agatiga gweka adoru. Togi uga tutire na mehia ni kwehenia, to kwehenia, na guo uhoro wama dole dheini yewitu. Na otogi ubura mehia maito tuherete nama, na tumwe hokete, kaine mwe hoke kuna ni mudhingu na niye gutureke na mehia mashio maitu. Niondosho kireke itubu lirenga imehia mashio maitu, Tuwe njiheti ya kuna. Tuwe kalehe, tu njitanire article 3. Ithe witu wa tena na tene. Ubi wa kumunene. Na shiyo zene shina inanganiyo doa hinyawa kumunene. Na mungu Jesu Kristo ni atu hoti dhegi ya kuwe ngere la gitile ya kukia unene. Mwadha nini tuwe titi ya natuka kurumiri la jirayama.
Rosito ne dito hera mono ne muri goa mehia. Mwanda ni tuiguere na ni toa hera. Anu watu tarile mehia maito. Tui yuri ya dayo na nikeno vya kore kero mehia. Na utu hukiri ya unitoa Rosito. Na udu wa uke giwa Kristo. Ushio wakida na kini ukane udo hito. Amen. Gai yore aitha wa mwanda ni wito Jesu Kristo. Ni yake na yone muhia welire tena akamurekera. Ngiaka mwamukera na akariganirwo ne mehia make mothe kiraniro kia mwathani ne ati ne atuoheire aria makwite ne mariukite na aria morite ne monekete na guo wega na utugu wake igutura irumaneire na inywe matuko mothe mamio yanyu na mugutura nyumba ine ya Jehova matuko matare muthia amen kurathimo ne andu aria othe maturaga nyumba ine yaku Hallelujah. Turugamite oro uguo nitukuina jubilee song tutogoretio ni choir. Akorindo wakere keda kuma idadato ginya ikumi na idano odokore ne ate o kuhada tonini okageda tonini nake Ulea ukahada nyige, niwe ukagetha nyige. Mudu o mudu, nieke ota ulea esiri ilie gweka na goro yake. Nadakalute kedo ta kuigwiro. Kanata ale kuligire dio, ala ligire dio alute. Niku korogai edaga mudu ulea ukuhea na akenete. Na kegai ahota utuma mutule muigiruo. Maudu ini mothe mautugi wake nigetha inyue todo wago koragwo higo ciothe muiganetie wega indo ciothe iria imufatairie cia kuruta mafata manyu mothe ri mukoragwo ninge muingihetie cia kurutaga wira o wothe mwega o ta uri handikitwo atiri atuire Aita gaga akiheaga aria agi. Uthingu wake uturaga urumite okinya tene. Nake uria uheanaga uheaga muhadi beu. Na akaheanaga iria cia
korea cia korea nya niare muheaga mbeu cia kuhanda na acingihagie na ongagirire maciaro ma uthingu wanyu na mugagitongoragio na njira ciothe muhotage kuheana muno na utana naguo utana ucio tondu wa wira witu utume ngai acokerio ngatho amure urutani uruti wa wira uyu we guteithia andu towa gutuma andu aria amure maiganwo ni kiria magite no ninge uthothoraga muno uhoro wa gucokeria ngai ngatho nyingi wira ucio wa gutungata nirara ni wa kuonania na kihoto uria mutarie andu makigoca ngai ni undu wa uria mwathikire uhoro-ini uria mwega wa Kristo uria mufaraga ati ni mwitikitie ri na ni undu wa utana uria muhotheire naguo oene ona andu aria angi othe magagikiriria kuonana na inyue o makimuhoyagira muno ni undu wa uria mukoragwo muri na wega wa ngai ukiririe muno thini wanyu nake ngai arocokerio ngatho ni undu wa kiheo giake gitangiugika na ciugo uria itarie giki ni kiugo kia Mwathani ni ngatho kwi ngai rugame ithuothe na iguru nigetha tunyitanire na akristiano athi othe na aria mathiete mbere itu tube mohoro maria twitikitie na ciugo cia witikio wa atumwo ni njitikitie ngai the mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi na ngitikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe Mwathani witu waciarirwo ni mwiritu wetagwo Mariamu wathirirwo ni undu wa roho mutheru akinyarirwo hindi ya Pontio Pilato akiabu mute iguru agikua agithikwo agikuruka kwa aria akuo muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri akuo akihaica iguru na riu aikaire guoko-ini kwa uria kwa ngai ithe mwene hinya wothe ni akoima kuu oke guku na aria makuite na ningi njitikitie roho mutheru na guo kanitha mutheru wa thi yothe naguo uiguano wa andu aria atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kuriuka kwa mwiri naguo moyo utagathira amen Mwathani aroikara na inyue na ikara na ngoro yaku rekei tuhoe oya inane mukuheyo aturutire rekei tuhoe aumire tuge ithe witu wi iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo kuu iguru tuhe umuthi ritu cia gutuigana na utwere mehia maitu o ta uria ithuĩ tuhagira aria matwĩhagia ndugatutware magerio-inĩ no kuonokia ũtuonokagia ũũru-inĩ ni ũndũ ũthamaki nĩ waku o na hinya o na kũgoocwo tene na tene amen Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ na ũtũhe ũhonokio waku Mwathani tongoragia president witũ na moyage ũũgĩ waku na kĩhooto
teria kuma gutungatagira na wihokeku andu aku nao gutungatagira makenete riria tungikorwo turi mukuruini wi ndumata ya gikuo tutongoragia na thiari na muthigi waku o ta miti handitwo rutereini rwa ruwi tumaga tuciarage maciaro ma roho tuma tutume tuthie tuhana cumbi wa thi ona ningi ta utheri wa thi thi othe iyuirwo ni riri waku o ta uria mai maiyo iriaini tukunyitanira ni tuguthoma ihoya ria muthenya awa uyuirwo nitha tuma aria othe makwendete mede kuigua ndeto njega cia Jesu Kristo na maciikire ngoro ciao ngaciugo ciaku kuri ithuĩ ituike ota kugwa kwa mbeũ tĩĩri-inĩ ũrĩa mũnoru nĩguo tũciare magetha maingĩ nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ twahoya Amen. Tuthiĩ na mbere na mahoya, tuhoe nĩ ũndũ wa thayũ. Ngai mwene hinya wothe, na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia. Rĩrĩa twakwĩhoka na rĩrĩa twahoera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto. Tũnogore na ũtwaũre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũnyitanĩre hamwe kũhoya ihoya rĩa Ngai atũhe wega wake o hau gacunjĩ kau ka mbere. Ngai hinya wothe na ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe twahoya o ta ũguo ũtũmenyereire mũthenya ũyũ wothe tũthiage na njĩra cia ũtheri mĩthiĩre itũ ĩkiugaga ũhoro waku na tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa andũ othe tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ mageragĩre harĩa ma mũrũguo Jesu magereire na ũtũtongoragie na njĩra cia muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu mwathani witũ amen. Kahinda-inĩ gaka nĩ tũkwenda gwĩta gĩkundi kĩa praise and worship nĩgetha moke matũtongorie thĩinĩ wa ihinda rĩa kũgoca mwathani nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa gũthiĩ mbere ya Ngai tũgĩe na ihinda rĩa kũmwambararia rĩa kũmũcokeria ngatho na o hau tũgĩe na ihinda rĩa kũmũhe mabataro marĩa matũbatarĩtie marĩa mabatarĩtio nĩ thĩ yothe marĩa mabatarĩtio nĩ kanitha na maũndũ marĩa mangĩ matũrigicĩirie rekei tũrũgame ithuothe tũnyitanĩre na gĩkundi gĩkĩ tũgĩka ũguo. Pigia Yesu makofi. Tuadiko gosha gai Todo ni agereire Yesu ne kwede tewe kedo gya kwa Oro wame ya ne wani neire Oano kia wako la oke wano kia Rane uleko kweda oke na mele Yesu we mwenda ni gai Otile mwenda ni oke na oyu Edine waze sere idio mote igoro Yeah.
yako Bwana Yesu. Yeye ni Bwana. Aiwe na toro maranga. Ari tare yirone ta. Macio Marie Groin and Marie Machiri, Meridian and Matania in the Macroshi to the Gadana Kato. People who took care of many the amount of Maria to the Namo, Akarawana to Tana Mueta, Akarawa Kimena, Nono Akarawa, to many the amount of Maria Groin, the Kirako Weta Kao to come, Akamuadani, Yabudina, Kurazima, and I will be to Gataga. Oh.
Mwathani maundu-ini maria turahitukira witikire gutongerera witikio ruo-ini ruria turi naguo witikire gutongerera witikio thiini wa ciikaro ciitu mwathani witikire gutongerera witikio ona kuria turutaga mawira mwathani na maundu maria turakwihoka ni tondu wa ciana ciitu na ni tondu wa thuri na atumia aitu Jehova ni tukubatara witikire gutongerera witikio ni amu kuona mwathani we nowe utuire uri gituro giitu kia hinya ona we nowe utuire uruite mbara ciitu ciothe itikira mwathani ona mahinda-ini maya tunganite ungano-ini wa muthenya wa umuthi witikire kuoya ithenya riaku ngoro-ini ciitu na meciria-ini maitu na nigetha kuria tungigia nganja hihi ni tondu wa maundu maria twana kwihokera na makoya ihinda iraihu magigakinyanira ona kana rimwe ni tondu wa ruo ruria turagerera thiini wa miturire ino muthamaki mwega itikira riu kuoya ithenya na nigetha utuongerere hinya thiini wa witikio witu utuongerere hinya kuri maundu riria tukugerera maundu-ini macio mothe na nigetha hingo ciothe tugatuga gucuthagiriria we ta ngai uria utuhotanagira na ta ngai uria mwene hinya wothe tukiri gitiini giaku giatha riu mwathani tugiguthaitha ni tondu wa maundu maitu ni tondu wa ciana ciitu ni tondu wa famiri ciitu na ni tondu wa mawira maria turutaga twaguthaitha mwathani we gutari undu ona umwe wa meciria maitu kana wa miturire itu utoi witikire kuoya ithenya riaku mwathani maundu-ini maria ndungata ciaku o mundu rita riake atumura kanua gake na tondu ni utwiraga mwathani ati gutu gwaku gutiri njika ati no kwage gutuigua I pray for your intervention to every need that has been mentioned na nigetha andu aku mwathani magie na ihinda ria gucemania nawe ona nigetha mirigo iria ingikorwo imiturire-ini itu mwathani witikire gutwaura we nowe utwirite na mandiko maku ati guoko gwaku mwathani ti kuhe ona ti kuonjua ati no kuremwo ni gukura andu aku maundu-ini ndatangatha riu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo in every situation na condition iria andu aku mari thiini wayo may it be of sickness heavenly father may it be uhoro wa gukorwo mari desperate na disappointment cia muturire ona aria mangikorwo mari frustrated ni maundu maria marahitukira Jehova guoko kuu gwaku kwina hinya mwathani korwo makinyira na uroetikira kumoya gikiro na iguru na nigetha kigongona giatha urugamie maguru mao iguru ria ihiga wikire wuira thiini wa tunua twao ati kuna ni monete uhotani wa hinya waku mwathani thengio ni tondu Jehova Ngai ni ugutuika maundu mega ni ugutwambararia na ni ugutuhotanira makiria muno ni tondu wa aria mari na kieha ithe witu wa iguru twaguthaitha we uninanagira kieha witikire kumaninira kumuririkana ide na famiri yao Jehova Ngai ihinda riri witikire kwarahura na kurugamia ngoro ciao na nigetha mahorerio na momiririo niwe na aria angi othe mwathani mari uhoro-ini wa kugerera ta ucio muthamaki mwega uroetikira kumarugamia na kumatungatira nigetha mahote kurugama na gukwihoka aria marwarite kigongona giatha aria tui na maritwa mao na aria tutekumenya we hinya waku utangigiririo kumakinyira itikira mwathani kumakinyira o kuu mari na witikire kumatungatira ni wega ni tondu we wi mwihoke kuna ni uguthii ugituikaga wega twakirekererio moko-ini maku twirigirire na tuikuna ati mwathani ni ugututungatira na ni uguturathima ona ni ugutwehereria maundu maria mothe maturituhiire na ni uguthii ugitumaga tugie na thayu nigetha tugigutungatira tugutungatagire turi thiini waku oya ithenya riaku riu tugithii na mbere na service ino mwathani uturirikana ithui twi ungano-ini wa muthenya wa umuthi muthamaki mwega witikire gututumira riri na thayu iria ciumanite na kuri we na ureke tuone wagiriru na umithio wa guka kigongona-ini kia muthenya wa umuthi witikire gututungata na gutungata maundu maitu
tukwenda kwineana hari we muthamaki mwega tukiguthaitha muno wetikire kurora na ritho riaku riatha utongoria wa bururi witu na maundu maria mothe turahitukira ta bururi uyu wa Kenya tukaguthaitha muno muthamaki mwega uthi ukirehithagia thayo ona uthi ugitumaga kugia na wagiriru kuri nduriri ciothe iria tuturanagia nacio na riu ningi ucoke wendithia atongoria aria othe matutongoragia kuma kuri president na munini wake na aria athe mateithanagia nake thiini wa raini yake ya utungata wetekere kuririkana governors all the nanini yao uturirikanire MPs all the kigongona giatha uririkane nginya ogansiria nini muno cia utungata thiini wa bururi witu including the MCAs mwathani na aria marithi muno thiini wa utungata othe umaitiriria imeria wega waku reke uge waku mwathani utuike niguo gitiriguo gitongoria kiao na nigetha riria megututungata matutungatage na uigiririki itikira mwathani ona ihinda riri kuri na issues thiini wa igoti uhoro wa BBI we niwe mutuaniri ciira uria munene na niwe utuaga ciira na kihoto nituraguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ureke kihoto kirugame thiini wa bururi witu na wendithie andu aria Jehova Ngai mahutitio thiini wa utungata ucio matikagie na mwiendo kana mwiungururirio wa maundu no mwathani mathikiriria kuma kuri we na nigetha wagiriru wa bururi witu ukinyarire twagiguthaitha witikire gutuma kihoto kioneke na ithuĩ no turikugocaga na tugatia ritwa riaku twoe rĩu moko-inĩ maku nĩgetha ũtũrathime na ũtũrathimanĩrie hamwe na arĩa angĩ othe monganĩte mũthenya wa ũmũthĩ ituri ciothe cia thĩno mwathani kũrĩa ũragocwo na ũkambarario ĩtĩkĩra gũtũma andũ aku mwathani makinyĩrwo nĩ ũtugi na tha ciaku na makĩria arĩa maratungata mũthamaki mwega wĩtĩkĩre kũmahe kĩrĩa kĩrabatarania nĩ tondũ wa ũtungata wa ũthamaki waku thengiũ mwathani nĩ tondũ wa arĩa mehokeirwo leadership ya kanitha from the archbishop na bishops othe mũthamaki na mwega na atungatĩri othe wĩtĩkĩre kũmaririkana na kũmeka wega ona mũtungatĩri witũ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa mũthenya wa ũmũthĩ twagũthaitha mwathani wĩtĩkĩre gũthiĩ ũkĩmwĩkaga wega na makĩria agĩtũrĩithia kĩgongona-inĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũromũitĩrĩria ime rĩa wega waku Jehova Ngai na nĩgetha tũtungate kũringana na ũrĩa we ũkwenda na twoima gĩikaro gĩkĩ tũrathimĩtwo na tũtungatĩtwo nĩwe ngumo na ũgooci nĩ kũrĩ rĩtwa rĩaku kĩoya ithenya rĩaku rĩu Jehova ũtũtungatĩre na ũtuĩke wega nĩ ũndũ wake Jesu Kristo mwathani witũ twahoya. We have the choir on board, kindly. Choir, magosha mwadhani to diebere.
mahorero heruega. Asante sana, asante sana members ya choir ni undu otunga tocio. Origeto ria Reverend Boru agwetire ni tukwenda kumugeithia inyuothe aria mwikanithaine na aria muraturumirira thini wangenda cia ukinyaneria tugeithania ciarera ini mwathani arogocwo ngai ni mwega na hindi ciothe ni twamunyita ugeni thini wa service ino ito ya gikuyu na ni tukwirigirira aria maraturumirira na aria twithini ni tukurathimwo tondu mwathani ni atwitite ena matanya mega na mubango mwega iguru ritu ithuothe ni twacererwo service ya githungu hanini ni undu wa fundraising na ndimu service ya gikuyu ni ya githungu ni ri andu aingi but ni tukurikava ndeka icio twacererwo nigetha tuhote kurikiriria service ino ya gikuyu ihinda riria riagiriire no nyende kuria ngikorwo kwi mundu gatagati-ini gaitu utathomaga guku hamwe na ithwe na niagiire mweke wa guka hetetwo kana thamiire guku kindly rugama na iguru nigetha tukunyite ugeni tuko na mugeni anasoma nasi yes we have a visitor there na nigwada ona tio mwene aingi nigwada kuria ashas mama he kadiria tuheanaga cia ageni nigetha maiyurie na nitukuhota kumukinyira na tuikare tukimuhoyagira drone ashas marioja. Can we have the card please wherever they are nigetha andu acio marugamite magaithio na kuheo kadicio na drone ta menacio kindly when we get them we'll be able to give them to you tuwakaribishe tena na makofi asanteni sana asanteni sana undu ucio ni mwega undu urio ngi igenda tugwatanire twigwatanirwo hamwe ni ati muthenya umuthi ni muthenya munene witu ari guo muthenya witu wa harambe ya kuungania mbeca cia project itu ya dirisha thiini wa mwako wa kanitha na ni tukwenda gucokia ngatho kuri andu aria othe makoretwo maheanite mbia ciao through mpesa through vegi na mbeca nyingi ni iheanitwo kuma riria twambiriirie twa launch muthenya uyu wa harambe o mweri ithathatu mweri wa gatandatu ucio urathirire na ni ndiratumire message ndiroiga mundu wothe urutite kindu kia mwako ngi kia dirisha kana iri pledge iria mundu eraniire ni kuri na mbahaca cia andu aria marutite mbeca icio koguo mundu no kuoya mbahaca yake na ndihoka ni mwoete na kwikorwo kuritoetwo ciri haria ina ritwa riaku na mbeca iria urutite kinya kiumia kiu kirathirire kana kiumia giki up to yesterday nigetha woe mbahaca iyo gwakinya ihinda riu ria kurehe mbia cia mwako wa kanitha icio urutite ni wega kungikorwo kuringi urongerera wandike oro hau nigetha ciathie gwikirwo thiini wa computer account yaku ikirwo kiria urutite kia mwako na ni tugucokia ngatho muno muno ni tondu wa uhoro ucio tuma na ihinda riega muno thiini wa service ya githungu na ni twaruta indo nyingi na ni turehoka aria twi guku ona ithuĩ ni tukurehe citu tondu ni tukurutaga thiini wa service ya githungu mbeca iria turahothanagia thiini wa seo church iria turarikanaga mahothe matano kana ngiri imwe kana uria andu marahothaga cii cia dirisha na ni twakorwo twongania mbeca nyingi kimanjika kinene na ni tugwitikia aria mangikorwo maratigarite ni undu wa kuruta dirisha ya gikundi gia seo church no tugwika uguo na ni twaruta mbeca kimanjika kinene tondu thiini wa service iyo itura riria rirutite dirisha nyingi cicokaniririo thiini wa gikundi itari mundu irandikirwo ni cia gikundi kiu seo church ni itura ria seo church ya Rome tondu ni mekira ngiri mirongo mugwanja itangirarutirwo no ni undu wa kurogoterwo thiini wa seo church they give us 70,000 magicoka mongerera cia family na cia individual koguo itura riu rina mbeca nyingi matura macio mangi no maruta Mount Zion 49
Bethlehem, that 4, Emmanuel, that 7, Bethsaida 26, Lebanon 17, Penuon Mego, the Koda Matiraho Lete, Na Bethany, Macedonia Ikomi, Judah Ikomena Igere, Ephesus Ikomena Mwe, Philippians 16,500, Samaria Grimro Goere Naigana, St. Teresa Giri Komina Magana Matano, Galiri Giri Ida Natuna Magana Matano, Besa Irias Yoganetio Itora Ine, Siesiage Kudikeu, Tuanadino Asaves, Eo, Giri Magana Mana, Mamro Gueta Tuna Igere, Naigana Remue, Nakuguado Namarute, Temea Deire, Nanitoqua de Ushokia Gado, Nonetuare Canera. Kuyokoro kwa mudo tigarete dana hata kuruterage kudi ni idhie na mbele kurutua na matura maria matararu tete onaoneme kwevanga negeza besa isitura oganeri ya cell churches siesi ya kukuradrisha na aletoke kinye nudhu million girimaga na matano na niodo mwenene na niodo mwega kugwa kwa kinye ihida lia kurehebi ya siyamu wako akanila ne tornado aria masainiru wero osio tuena koge tuena Alfred na tuena mundu osio nge na nitoe hidaluri akinya ne megutunganiria bia icio iria tokire nacio ne torena kie hatore toigire kiumia kirathirire kumenyithania muciari wa mundu membo mwito akwaya wetagwo Edith na muthuri wake wetagwo Kibe ne makwere iruo ne ithe wao na gathikwo muthenya wa keri kuri amwe na wa Nyeri county tuthie na mbere tukimahoyagira na re mangihota guthie macakaya ni kuri a Ephesus o hari akiadaini mundu angihota guthie na kuhoya na kurugama na andu acio ni wega rucine ro ne ndamenyithio brother in law kana muthuri wa mwari wa nyina na Lerida Nancy ne arahurukire na nikuo Nancy ari na mundu gwetwo Lerida Helen ne athie nigetha mathie makagwatanire uhoro ucio kou mucie kwao na twamenya riria mathiko marikuo ni tukumumenyithia tukihoere family icio ciere iria ikwereirwo ni andu ao kuria Lebanon kwe mwa family ya Esther na nemakwereirwo ne mwari wa nyina wao ne tamenyithio asiali mutongoria wa Seo Church ya Mount Zion Phoebe na matiraigwa wega tuthie na mbere tukuhagira andu aya turugame nao tuma support tondu ni kwagireire gwika oguo kirathi kia moko ni turahingura kwambiriria kiumia gikiroka kogu andore mataigereirwo moko mabatithirio mari ciana mabatithirio mari andu angima na matigereirwo moko mundu wa mukirirwo kanitha wa ACK kuma kanitha icio inge ciothe na wa mukirwo ndo igereirwo moko tafadhali tuone tondu gutire mundu tuikaga full member wa kanitha wa Anglican ataigereirwo moko ne bishop mundu igereirwo batithetio na kaheo riumiriria gwa Catholic ucio twamukira ndaigagirirwo moko no ni arutagwo maundu make agirikana acio angi adini icio inge ciothe andu acio no nginya aririkanio na abundithio maundu na twarwo kuri mubishobu nigetha igirirwo moko atuike full member wa kanitha wa Anglican na ni wega ungikorwo wigikirathi-ini kiu tafadhali ariria thika ukawa bishine ito na nitugugutethia to muhaka uke kirathi no nitugutoreka mubango na maundu maku magire aria makire andu anini anake na iretu no nginya mundu akiandika kirathi akorwo ni akinyitie miaka 12 na akorwo ni mubatithie ena certificate ya kubatithio uri otakire nayo atuone nitukumutethia uria mundu agiaga nayo tutikwenda ugatengera dagika ya mwisho nigetha tuone maundu macio ni magira kiumia kia muthia wa mweri uyu mweri 25 tugakorwo na giathi kia mwathani theini wa service ya githungu service ya gikuyu na combined service ya youth na teens
nima tukaria gea the muthenya ucio ni tugacukurira atumia na thuri yao aria maetwo ciana na ni tukabatithia ciana ningi ni tukamukira andu aria moimite makanitha mangi mema anglican kana mema kanitha macio mangi na ni mokite na magathura kanitha uyu matuike members aguo mweri 25 na mundu angikorwo ni umwe wa aria mekubatara kurutira igongona etikira gutuona muthenya wa gatatu kana uhure thimu ya mutungatiri na ni egugutethia uria maundu mekwagira muthenya wa kiumia jumamothi ino eroka ni tugakorwo na kiama kia Mothers Union ni undu wa kurikiriria mibango ya kiumia gia taranda umuthi niguo muthenya wa kiumia gia taranda theini wa diocese no guku gwitu ni twacenjirie ni undu wa harambe ya mwako wa kanitha tugitwara kiumia gia taranda mweri nyanya mweri wa kanana na ni tukwenda atumia muririkane uria twarikanire na ithuothe ni undu wa muthenya ucio na no wega kumumenyithia uria turikanire atumia ni moigire ni mekugura mabati mothe ma kugita kanitha uyu maria ma kostaga milioni imwe na nuthu ni mahotire kuraise ngiri magana manana guthigothire wa ngiri magana mugwanja na kiumia githiru atumia ni mararihire ngiri magana mana koguo gutigarite thire wa ngiri magana matatu nigetha project ya atumia ya kugita kanitha kugura mabati irike na pati ya mbeca iria tukongania hindi ya talent sunday igathie toward that na mawira maria mangi makiri kuo na nitukwenda kumuthaitha muthie riu na mbere kwiha riu nitwarikia uhoro wa project ya gwikira dirisha na nitugothie na mbere tukionganagia mbia icio o riria mundu arathi mu every sunday wona kiria wona ukarehe ni undu wakorikiriria pledge iria warikirie wathondekire ya gwaka kanitha ya mwaka uyu tondu na mbeca icio turaruta cia dirisha iguthio thini wa account yaku kunyihia kiraniro kana pledge iria wamikire ya mwaka uyu ya mwako wa kanitha na ngai atuteithie tuthie na mbere gwika uguo kiumia juma no tukagia na kiama gia cukuru aria maria kiama gia cukuru kiama kia Mothers Union nigia thaa ithatu na kio gia cukuru nigia thaa ithano nigetha itikae kunyitana no tukwenda kumuririkania uria tuthiete tukiheanaga indo citu ni undu wa utungata wa kanitha uyu na ni kwagiriire tugaikara tukimumenyithagia muthenya wa kiumia ni twahotire kuheana service ya githungu na gikuyu na youth na teens o nginya sunday school ngiri mirongo itandatu na inyanya na magana matano ma ikumi gicunji gia ikumi niyo tithe twaheanire ngiri igana rimwe na mugwanja na igana ria eite uhoro wa ngatho thanksgiving ngiri mirongo itatu na mugwanja na ciringi mirongo itano mwako wa kanitha ni twarutire ngiri igana ria 23 na magana mana koguo kiumia gikirathirire twahotire kuraise ngiri magana matatu ma 36 na igana rimwe ria 40 we can do better than that korwo twaheana ta uria ngoretwo ngirutana na ngiringiriria andu tuheane kuringana na mubango wa ngai no tukumuthaitha tuthie na mbere kuheana na ta uria tukoretwo ngiuga mahinda maingi kuheana kuri ngai ti muthenya wa kiumia it is 24/7 riria warathimwo kana wi mambatha kana wiku na wi na namba cia mpesa cia kanitha wi na account numbers heana na record ni gutuonia ni waheana na to update our records na ni mwe ni tura discourage andu kuheana mbeca baribari tondu na mbeca no njira imwe ngikugwa ngitumwo nyitwo ni COVID na ni tukwenda guikara twi safe koguo ni tukuringiriria andu aitu tuthie tukiheanaga na TU number iria tuheanaga muhothi nayo tuheanaga thanksgiving tuheanaga tithe na pay bill iria Equity na iria ngiri kuria SME bank
ni getwe na account ya Mothers Union na tuena tiyo namba ya Mothers Union ilari utokuwa beli ya kuhodhera ni odo wakotuma biasito siya tarada na nitukire na pay bill ili atue kiragabesa siya mwako wa kanila noge higuradi mweyaku zini wa cell group zini wa membership ya kanila zini wage kudigi ya tumia zini wage kudikia dhuli ona zini wa yuthi na baisho siye ho advertire atutumaga ikoragwo na namba icio ciothe no ngikuro ndu na miona tuhorire thimu ni tugukuhe na beo nigetha maundu macio magire no tuke murikeria muthie na mbere gweka oguo na ngai ni guturathima kuma wabicia cibu turamenyithio ni wakoro kwe na medical clinic wabicine ya cibu jumamothi eno eroka mweli 10 kore ya kalimoni wabishine ya shibo mudo akigone akoda kuthie medical check up ni ugathie kore ya gwa shibo na KMCA ni rato menyithia kwena forms sia basali na mo sialio wothe ungikorwo ni akoigua ni ahinyererekete na ni arabatara kuheo basali ni wega guthie kwa form iyo muthenya wa gatatu Wednesday mweli mugwacha kumatha ithatu wabicine ya mheshimiwa uthio woe form yaku na maundu nimekwagira ngai aroge tuteithia ngai aro turathima maundu maitu mathie na mbere tukuheo rwimbo riu twiharirie kuigua kigo kia ngai tuheana mihothi itu na mbia cia mwako turikie service to carry the place tohoe mwathani ngai the wito wa iguru ithe wito mwena hinya wothe tuokabere yaku mahinda mama na mahinda maya tugegothaitha wetekere gutwariria wetekere guturathima no kihuthira mugambo wa mundu mwathani tukuiguo gitwariria no giturathima nigetha tuthie na mbere guikara thiini wa mubango waku na twirathimagirwo mahinda mari mothe
Nyodo wa Jesu Kristo, mwadhani wito. Amen. Mwadhani ya rogo shuwa kanitha. Gainde mwega. Na yede siyode. Negweda kwaya kamweke kanini ga kwayana mesiria manini matwaranite na mesiria marea tuwaga ya nire mudhenya waki umia. Na nigeda tokinye gatoro ka uhoro wito wagota ukeruo ni uhoro wakoheana. Mudhenya waki umia netuwaririe na tokelia na jirane na muno uhoro woreangai ageto tongia na jirani nge na togethie theine wage shujekeu na mudogo etuwa paoro wage toruta na agetolirikania na jirane na muno ya kutuekira hinya atenewe ya kuheana na tokemenya maundo marea matuara na gano horosio na odomu etuwa lirie mudhenya waki umia. Todo mwalimu igaga wabererie na maundu maria moekaine nigethorehe maria matoekaine nitwaririe uhoro wa kindu twetaga principle kana muthingi uria wa kuheana kiria gitumaga tuheane na nitwaririe uhoro wa vaita kana benefit iria tugiaga nacio liria twahe ngai na nitwaririe maundu macio mothe na tukimaria na njere ya mwathani atuteithirie kwaria namo na ndu uria waimirire munene muno ni atiriri ati hindiria twahe ngai ati nake ngai ni atuheaga na agatukiririria na njera nene muno umuthi na ni muonete thiini wa advert iri andumaga by Friday Saturday riri yacererwo ya uria ngwenda tugayane umuthi njaritie na rũthiomi rwa githũngũ na ngoiga ingĩenda tũcokie kĩũria gĩtagwo hau nĩ atĩa ngai atũhingagĩria mabataro maitũ. How God meets our needs. Tondũ nĩ twathomithio mũthingi wa kũheana rĩ na twerwo vaita na moimĩrĩra mega marĩa tũgĩaga twaheana rĩ rĩu nake ngai rĩ nĩgetha atũhingĩrie mabataro maitũ rĩ ekaga atĩa abataragio nĩ kĩĩ kũrĩ niĩ na kũrĩ wee. Ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa ngwenda tũrĩkanĩre na twaranĩrie na njĩra ĩtarĩ ndaya nĩgetha rĩrĩ tuhote gũtaũkĩrwo wega nĩ ũhoro ũyũ na nĩngũgoca ngai tondũ ndeto iria ndĩramwarĩria ndũraga ndĩciaragia mĩaka mĩingĩ na niĩ ndĩ beneficiary wacio. Ndathiĩ bũrũri wa Zambia back in 1993 kũndũ gwĩtagwo Kitwe Mindoro. That is where I did my communication studies. Na da soka Kenya 1994. Mwakosi oge appointed gukorwo the coordinator was stewardship. Na maundu ma communication they know what that says ya Mount Kenya Central. Na wale wera wakwa guthiururuka. They know what parishes na makanitha. Gerutanaga uhoro wa uramati niwe tetaga stewardship na maundu ma communication na da joined out says ya the year 2003 I was likewise given the same position na kugwo rire agwaria ndeto ici ndiaragia kindu ndiracaririria. It is in my blood na maundu macio ndaragia muthenya wa kiumia ũngĩmarũmĩrĩra wega na rĩu tũrĩkĩrĩria haha tũrenda kũmenya nĩgetha ngai ahingĩrie mabataro makwa rĩ nĩkĩĩ gĩthiaga na mbere nĩkĩĩ ngai abataragio nĩkĩo kuma kũrĩ niĩ niĩ na niĩ rĩ nĩ atĩa njagĩrĩire nĩ gwĩka nĩgetha ngai ahingĩrie mabataro marĩa ndĩ namo. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ nyingĩ mũno
No kera ni roke mwekene na muno. Kerea kera na iruo. Na baoro ni areti ya uhoro wakio. Theine waibuku lea a Filipi. Murago wakana na mwari wa ikumina keda. Ne wade ketuo no kade kuwa wega muno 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 muno. Na nede to iria igeda wena nieto shinyite wega. A Filipi murago siodangweta wakana. Wena kaudoga kagweda kugweta oreu itana liena mbere. Negena niena we tota ukeruo neke deragelia kuga. A Filipi murango akana in verse 19. Eloiga terere. Nanede toja kamono edo akwadhe inovamu wadhani. Verse 19 says, na kegai wakwa, niare kira gereria kumuhe, kirea gyoze muge koruo mwagete. Ake mutana hagira, na utonga wake, uriawe wa Kristo Jesu, korea, korea kwe naliri. I'll read again. Na kegai wakwa, niare kira gereria kumuhe, kirea gyoze muge koruo mwagete. Akemuta na hegera na utonga wake. Ulea we na Kristo Jesu. Korea kwe na liri. Githungu ni very clear. Bullet 5. And my God shall supply all your needs according to his riches in glory by Christ Jesus. Ugwa ni guadiro igago igatirere. Siira niroiria. Sia hinya. Siera ne irwode ne wa Bibilia. Ke uneke mwe. Ate gainia gwe koguo. Negada maudo maito magerere. Ate neare to higageria. Na neare to heaga. Maudo maria to vatairi onemo. Na udo wa utonga wake. Ore wa kore igoro. Gaki uga aterere. Niene joe tolu ne moira. Ate nekone nado age moigaga. Gayo igaga ni atu igageria mabataro maito. No niede na maigiata higeirie. Goretuo gehoya, mueliomwe, muakomwe, gehoya mudhuri, gehoya mutumia, gehoya wera, gehoya tuana, gehoya mudhuri agere, gehoya jake, gehoya, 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 na dihigeirio. Nekwada kukwela nikege tumete wake kuhigeirio omodhi. No makuruo ni mabataro make mwere, mabataro mabia, mabataro mamui kana nilie kana nithini wa family, kana ni mabataro make roho. Maudu masio mwadheri, niwe gagwere haha, thini wale etu wale ya mwadhani. Age koruo, gaini yangu tuhigeri ya mabataro maitomari ya torenamo. Kana gaini yigete ni yangu tuhigeri ya. Ma kwa magete kuhiga neke. Toduke une kioria. Lili ya we na anieto wage ana kioria geke. Kuona nagia, netore naga zena, uhoro ino wague tekia. We have a problem, a faith problem. Naneguada tomerole. Todurele. Todudu hige iriole. Nadi hige iriole. Odore atu eneate. Gaire, kukoru watai geiri ole, gaidare no horo, horo ini oshio, mudure awe no horo nenye nawe, todo gaire, nemweki wa maondo, maria mwadi agire nengo koruo ageka, na delisho kaguo, na niekaga olea agire ire, nengo koruo ageka. Because this has nothing to do with God and his ability, but it has everything to do with our faith and trust in God. Faith and trust that he knows. God knows what he's doing and what we need and what is best for us. Kukuge inyoe maudumaria mega muno thini wa mutulira wakwa. Na maria mabatairie,
na maria mage jagerera na maria mage tuma jikara wega gai nioe liria twagia na ganja tukagia na thena therefore ithue nigala tuhota guthie na mbere ri ni kuri kaundu ingienda tuiguithanirie thini wa meciria ine maito na ngoro ine cito na kau ni riri gukoru wataingiirio bata waku it is not God's fault gai niendete gukurathima remember what Jesus said ati mwana ndangithie kuri ithe ahoe mugate aheo ihiga ndangithie kuri ithe ahoe nyama aheo nyoka na ngikorwo ithue maithe ma guku na ma nyina ni tui kwe ciana citu indo njega na maundu mega ngai na ithue turi agoro maitho-inĩ ma ngai na njĩra nene mũno ndĩroiga atĩa ndĩrenda tũrĩkanĩre atĩ rĩrĩ andũ a kanitha na andũ arĩa mũranũmĩrĩra mũratũrũmĩrĩra thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria it is a fact atĩ ngai nĩ mũtheru God is holy ngai nĩ mũthingu ngai nĩ wa kĩhooto na kĩrĩkanĩro kĩroiga atĩ rĩrĩ gũtirĩ na mehia thĩinĩ wake gũtirĩ na ũũru meciria moru thĩinĩ wa ngai makwĩgiĩ kana manjegiĩ there isn't na ũhoro ũcio no ũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu no rĩrĩ ciĩranĩro cia ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu rĩ nĩ cia ĩĩ na nĩ cia ma ũguo nĩ kuuga atĩa angĩkorwo ũguo nĩguo ũhoro ũtariĩ rĩ Then how do we answer the question that if God desires to supply all our needs, why do we have so many needs that are not met? Agikuru ngai niendete gutuhingeria na gutweka wega ri then twagitura twina mabataro turenda matarahinga niki tega matungwire aja nirere ni ati ciĩranĩro nyingĩ cia ngai nĩ ikoragwo na atĩ nĩgetha njĩke ũũ nawe nĩ ũgwĩka ũũ ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na condition nĩgetha ngai akũhingĩrie mabataro macio wĩ na mũrĩ kwĩna ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka wee na gĩthũngũ kiugĩte if you will do this then I will do that na handũ hamwe tũthomaga mũno ũhoro ũcio ũcio nĩ atĩrĩrĩ nĩ harĩa tũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Chronicles atirĩrĩri bũrũri this is not atirĩrĩri bũrũri maa nĩ maũndũ ma tene maũndũ ma matukũ ma tene Chronicles wa kerĩ mũrango wa mũgwanja mweri wa ikũmi na ina nĩ tũthomaga mũno haha na tũgacokerithia maita maingĩ mũno no tuonaga rĩrĩ tũthomaga ũhoro ũyũ rĩrĩa kwagĩa na kĩng'ũki rĩrĩa kwagĩa na ndwari rĩrĩa kwagĩa na ngigĩ rĩrĩa kwagĩa mbara rĩrĩa kwagĩa maũndũ marĩa mangĩ rĩrĩa tũkwenda kuona ngai nĩ a intervene nĩgetha acenjie bũrũri witũ na maũndũ maya no maratwarana na mũndũ ta mũndũ na ũhoro ũcio rĩ wĩragwo atĩrĩrĩ If my people, andũ akwa, arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩakwa, mangĩkenyihia, na mahoe, na macarie ũthiũ wakwa, na magarũrũke matigane na mawaganu mao, nĩ ngaigua mahoya makwa ndĩ kũu matu-inĩ, na nĩ ngamohera mawĩhia mao, na njoke honie bũrũri wao. Na njoke honie bamĩrĩ ciao honie kanitha ciao honie mawĩra mao honie athuri ao honie ciana ciao honie thĩna ũrĩa marĩ naguo no ũririkane nĩ andũ aya mangĩkenyihia na mahoe ngai na macarie ũthiũ wake na magarũrũke matigane na waganu wao ngai nĩ akamahingĩria maũndũ maingĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo andũ a kanitha nĩ atĩrĩrĩ ũhoro ũcio tũtihingagia
na ke gaide kagori kwenda gweka todo idio ne twaga kuhingia gicunje gito. We are not fulfilling our part, and that is the problem. Omothe no nyende kugayana nawe we muthikiriria wakwa uri akirikaniro kiraria na kiraturuta kiratwira uri ngai angituhingeria mabataro maito no ne kwada kwambereria na rere ngai oigire atirire ne arituhingageria na ne arituheaga maundu maria matubatairie kana maundu macio twagite angikorwo ngai ni oigite oguo ri na ni twaiguithaniria oguo ri riu tukirore uria Paulo aritie thini wa kuria ndamuthomera ria Filipi na thini wa ithomo riria twathomerwo ni Madam Sabina tukiambereria na kindu gitagwo muthingi the principle na principle ni atiriri uria ngai ekwenda ithue tuike what God wants us to do todo sioni guo horo ria munene todo tueko ria ngai endaga ngai ni aguturathima undu wa keri ni muthiere procedure how are we to go about doing it ugu ngai arenda ri ni njira ire ku tukuhuthira nigetha tukinyanirie uhoro ucio na muisho Nekorena promise nekorena keranero na isiranero isisio dere ne sikuoneka theine wa kirekanero kiria twathomerwo theine wa marua maria maandikirwo ne Paulo marua ma mbere ma Korintho na marua ma keri ma Korintho na makiria murango wa kenda haria twathomerwo umuthe kuma mwari wa gatandatu guthie na mbere na atroiga atiriri the principle ile yandikitwo haha na ni undu munene na wabata niriri we na bata do you have a need plant a seed hada bego na ruthiomirwa rwaritio thini wa ibuku ria Korintho na ni twathomerwo wega hategu nyihanyihio ona hanini na twathomerwa atiriri undu gukiri ni atiri uria ukuhanda tunini akagetha utunini na kiuri ukuhanda nyingi akagetha nyingi uhoro ucio niguo principle uhoro ucio niguo munene na no nyende kuga atiriri o toguo twathoma na nidoigiri uhoro ucio muthenya wa kiumia mundu agethaga kiria handete na ngai oigire mundu nigetha ikare muikarire mubango wa ngai ati aririaga thithino yake mugate arionaga ni guthithina arionaga ni kuruta wira na nguona kiu kingiendaga o nginya riria agacoka tiri-ini tondu tiri-ini nikuo twarutirwo and we are going back there na kuguo principle ya kuhanda na kugetha ni undu wa bata gutaukirwo niguo we na nie nigetha uhote guthie na mbere mundu muremi angivara mugunda utari kindu na korwo ni ekwenda ni ahande nigetha akagetha if you don't plant the crop na tiwe uragia mbura na tiwe umeragia then ndukagetha handu ha mundu gutinda akinegena kiria kina bata ni kwambiriria kuhanda mbegu nigetha mundu uyu murimi ahanda mbegu ngai uiririe mbura na ciakura one magetha ngakiuga atiriri to have a harvest we have to first plant na nginya riria turihanda mbegu cia witikio until we sow the seeds of faith we will never ever harvest God's blessings ha tutirali uhoro wa kugetha waru tutirali uhoro wa maundu turali uhoro wa kugetha irathimo cia ngai
iria ciukaga na njira nyinge na tutingegea na irathimo cia ngai tutahandite mbego ya wetekio na Jesu akiuga mugega kurwo na kawetekio kanini muno ta hinde ya karatari ni mukera kire magikuruke na ndigega kuruka githie kubwo wetekio ni uhoro munene uri andu moheaga na itheru na makoya na njira ya huthu kubwo ngegea na aremi acio mekumwahande uri age kuha uri ogi age kuhanda uri okuhanda ni akagetha. They both have a sack of seeds. Mudo aremi ere maikorome na makonia mere ma babego umwe ye no tubego tunini no ikonia remwe na dikwanda ni ngure ya gatoto uyu ngege ni ekuhanda akagetha nyinge na rugano ni rutwaranaga wega muno na rugano ruria mwathani Jesu atwarairie thini wa injili hindi andu a mwandu magithie kuheana kanithaini na andu magiuka makiheana mabeca maingi tondu mari arathime mari nacio no ni kuri mutumia waimerire na ndari na kindu kingi muhuko na muciĩ ari ona ciringi imwe akiheana yo yake na mwathani akindikire akiuga uyu ni aheana kuri aria angi othe tondu aheana ciake ciothe ndari kindu etigeria na nitwiraga andu ngai ndaroraga the amount iria waheana aroraga ngoro iria iraheana aroraga attitude ya mundu ucio uraheana uraheana ni tondu wa kuringiririo uraheana tondu ni uhinyiririo kana uraheana tondu ni umenyete gitumi gia kuheana na uraheana wendeire ngai ni aroraga ngoro ya mundu na mundu agire gukiheana to uria arathimitwo ni ngai nigetha maundu maikare mari mega ngakiuga atiriri endo akwa thiini wa mwathani ndire na ihinda inene ria guthie na mbere kwaria maundu maya no nyende tuthie 71 thiini wa hahari haha turaria uhoro wa kindu kinene muno na kiria turenda kwaria uhoro wakio ri ni kindu gitagwo attitude mwicirerie muonere waku guku kanithaini uyu witu wa Kenyatta Road riu turaka mwako utari urathira tondu gutiri andu twetereire magoka gutwakithia tuguthio na mbere kuthaitha na kumuringiriria mwitikire kuheana ta uria mundu arathimitwo nigetha turikie wira uyu na nituĩ maundu ni maritu na kwina COVID no kana kwina COVID na maundu ni maritu ri ni kuriagwo gwitu ni kuriagwo githomo ni kuriagwo thitima ni gutwaranagwo thibitari ni gwika maundu macio ni twikaga na ni ngudirikanagia andu a service ya githungu ni ta riri ni ta mundu mukristiano wendete ngai na ena twana tutatu ndaraga andu atiriri tataraga wina twana tuna tondu kanitha ni kana kamwe gaku ukirira kari a fees ukaririkana wina part yaku ya kuruta ni undu wa utungata wa ngai na kanitha wake tondu kanitha uikaragio ni andu aria mari aguo na kuguo ri angikorwo attitude yaku ni njega ndugutinda ukinegena ndugutinda ugithukia andu ndugutinda ukiaria uru tondu maugaga irutwo tondu menacio nawe no ugie tondu ni ngai uheanaga na mundu negenaga ndangirathimwo ugugitura wainegene kinya ugathie thi tiri-ini no ni wega kwarahuka ucenjie mwicirerio ucio ucenjie mwicireria waku wamukire mwicireria wa ngai na maundu maku ni mekwagira koguo tukoiga atiriri riri ukuheana ri ta wiciragie na niguo kirikaniro kiroiga na niguo tuthomaga mundu o mundu ni eke o ta uria acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kindu ta egukĩiguĩra ruo kana tarĩ kũringĩrĩrio ekũringĩrĩrio arute nĩ gũkorwo ngai endaga mundu uria uheanaga akenete aria muonete advert iria turatangathĩte ya umuthi Facebook turaigĩte atĩrĩrĩ ngai akenagĩra andũ arĩa maheanaga makenete na nĩ attitude nĩ mũndũ kũgarũrũka mwĩcirĩrie wake
akabele ya weka ole ya kwa gereire ohea nage wapake kweshiria nige dogeka odole ya wagereire odole yoke wakele 76 I mean 78 odole yoke wakele you give enthusiastically enthusiastically turagari ya kugatirele mudo ya hea nage ate kuri gererio no arutage eyedeire na ngore yake na kaigua ni agwikore agirwo ni gweka kiugo enthusiastic kerute to gwekyo ge ake greek na kiugo ke ukiake greek kiri agitauritwo kiugaga tiriri ate ngai ari theine wao god is in them kiugo ge ke enthusiastic Kerali ya uhoro wadu mayure tuwa ne gai reine wao. Na Holy Spirit. Roho wa gai ne wotawaraga maisha ine mao. Na mudu wa gai ni ya igua ka mugabo wa gai. No mudu utale wa gai ya igua kwa inegene. Na mudu igua kwa inegene. Agesoke terere ya igeri o mabataro make atea. Todori ora igeri o mabataro make. Ne mudu olea le umwesiriria wa kia doreho. Are siria taga itodo na wangai. Na gainia muyulete zeine wake. Na odosyo ne muwega mono. Na niyoto taidagia. Todo gayare muoyo zeine waku. Age kama undo na age kotongolia. Kwa guwole 82. Our giving to God should never be based on guilt or shame. Which can be seen in this word grudgingly. Dukana heane utekweda wena shira. Todo gaida kena geradu tasio na matigira adimuo. No mudu wa heanage. Tondo are no menye wako heana. No dosio na muwega muno. Rather it is to be in a spirit of excitement. To heanage nagikeno. Toni tumenyete hitho. Hitho ya akura adimuo ni kuheana. Hitho ya kuradhi mwone kuheana. Weda kuradhi mwoheana. Na guoko kulea kuheana kutigiaga. Uchiota heanaga. Ate yago na iliasi esi yake. Alea mwone kandaki umia. Dalili ohoro wa mutu mia. Mukari. Warugaga doma. Nani udu wakari wake. Murago kerigari guo. Akegua kwe mudoroka. Na do masiare heu. Ndoko tangora atengoraga. Ha do. Ha getengore doma. Na kea muge ni gatoma kamwe. Ale kire sikare liko. Age diena bere kwa kire liya mwaki. Na kioga kire la mae. Na muge ni na kia daradie. Kwa ugo mwisho ini kutiare doma. Wale zubu wa doma. Na mudo mukari degu naga. No dalili ohoro woge watengorire ocuru dakahe mudu agikunekana nguo agatogaga guku ate dakahe mudu nani kuri andu omwakari ona kuri andu ari angi no gutire kindu kioru ta mudu gukarihira ngai uria mwene we na mwene kire gothe we nakio agigutunya muthenya omwe angiuga moyo waku ni authengia Kuku kwea na kwako na kwaku. Neku tuye kage orahe ya nanagi keno. Nalika hile mwereka urukamu wadua mwematoi. Aduwari ya manega na gamono ni kule kio biasi ya kanida matirutaga. Makorogo mariale kio asaitani. Ago diyogudu kia aduwari ya mena roho mwega. Hede mwade parisiye mwe. Wadu kete muno. In a one of our schools. Na nikuwa na siyasa nyingi muno. Na aduwa mwema na gerira muno. Tema tikuruta besha, matikuruta besha, matikuruta besha. Noda mahotile na kauduka nini muno. Ndokine aduwa dhani moke. Ndoko tine mudu karuga magu kualie. Tutone tereko diake. Nekiarute tereki warari lilia. Ali amari ringleaders. Matiarute tiona chirigione mwe.
kugu guti akenaganirwo ringi ona guku acio mu manegenaga muno muthenya ndi meta haha mundu atwire arutete cigana nadaga kumeta haha kumathitanga kwa ngai atukinirie tunwa tu tondu wirwe wa ngai no nginya turute na twaga kuruta ngai ena njera ciake githe ndoigire twaga kuina maiga ni megwika atia ni mekuina wage kwenda kana wende kanitho ni urarika na mundu mwaranjirire kanitho muthenya ukurika andu makaiura muthenya wa mbere tondu twina andu aingi matendaga gwaka no ni mekwenda guka guthoma kanitha mwega no andu aria marathimagwo ni aria manogete makiruta wira ucio mwega na ni megutura maria arathime undu wa keri 85 give voluntarily heana wendeire undu wa kana 90 give cheerfully no ndito icio ngugeragia kuga na ndiri na ihinda ria gwitarĩria muno no ni maundu maingi ndirarugamirira ndirarugirira ngakiuga atiriri weri tura wirigagirira 112 expect God to meet our needs tu ikarage twirigireere ati ngai ni agutuhingeria mabataro na meririria ma ngoro ciitu na niguo kuria thaburiria andikitwo ihokage mwathani na umwihokagire maundu maku mothe nake ni arikuhingagiria meririria ma ngoro yaku the bible is very clear on this ngakiuga atiriri ngai ucio wina uhoti wa kuheana na tukiriririe kai tutangithie na mbere kumwenda na ni agutweka maundu manene muno kuguo riri atukuheana riri atwahanda mbegu ya witikio na twina mwiciririe mwega the right attitude ngai ni akiraneire ati grace yake na wega wake mwingi muno urikoragwo iguru rito then God's promises all grace will abound toward us. Hena condition. Negada wa mukire maundu macio. Na kugu ni wega edwa kwa mwathani wa mwathani. Tu yorie na tu shokerie. Tondu riri. Liri atu ngiheo. Maundu macio turaria uhoro wa muna tugacokera maita maingi. Ni tuguthie gikiro kinene muno. And so giving isn't about giving. 116. Kuheana. Ti kuheana. Kuheana is about our faith. There are andu agithungu atiriri. The secret of giving. Hitho ya mundu kuheana. Ti kibeti kiyuru mbeca. No ni ngoro njega yendete ngai liria twakimenya ngai kiria batairio nikio ni witikio thiini wake tondu niwe utari uguo ni njitikitie ngai nie nawe witikie ati ngai ni akukinyaniria ciaraniro ciake nie na nie daiga kiugo giake thiini wakwa because I have to pray to do my part na nikuiga kiugo kia ngai thiini wa muturire wakwa think it about with me tungioka ngai atia na uhoro wa uhonokio na gugathie matuini na guturania na ngai angikorwo tutingimwihokera mbia ciitu tutingimwihokera atumia aitu na athuri aitu na ciana ciitu we cannot do it ourselves leria muthuri oimagara ndu kuria ri na ndu areka atia leria mutume oimagara ndu areka atia umuthi ni ndio ciana ciitu uria ihana na uria mareka ni thimu tukwaraniria nao no ni ndihokete ngai na nga mutigira wa maikaria na mamenyerere he muthuri umwe njeregete kuga guku weciria ni akurangira mutumia wake ati ndakaiyo ati ndagathiĩ maũndũ-inĩ ati mũtumia oimagara athiĩ nduka
na kia kaisa muto wa muvao igoro nega dona muke kwalia nao te akamuhure uri mwake ni mwiki kuri ando mudu akire dingo ngo na karurigi mudu akire ugo wesiragia kawoya ndu magaga gweka maundu tondu matingika no magaga gweka maundu moru tondu metigirite ngai uria wonaga hithoine daiana to mudu to ihe to mwana tutatu tukoheo matube ne mwalimu ati tuthie mutitoine hari akai kariona hatire mudu urakona korage itube toye tukeingira mutito kamwe kagithia andu ari ngurunga gakionaga ture mundu rakona gakiuraga riako kali akagagithie gakiuraga riako no kamwe onagathie munguine karoraga kona ni karonuo gatiuragire riako gathire gakira mwarimu ni ndarora ndona ni ndironuo ni ngai iyo ndo mecire gatia hitheta muno ture mundu ramuona no ngai ni onaga na ni ari hanagiria na ni ekaga maundu macio mangi kuguo bia sito mesie ito atumie ito siana sito na kai to me hokere ngai na bia sara sito na mawira maitu na ithio tugoka gucokia ngatho na tukarutaga indo iria twagire ne kuruta twena gikeno twe ende iria tutakuringiririo na mundu akaheana kuringana na uri arathimetwo ndukane iganania na mundu ucio ngi riri ogeka uguo ni ugakorwo hititie na macio mage mothe ngai ni aguthie na mbere agituririkanagia kioria ni atiriri the question is 135 will we believe God or will we believe our own understanding ngai aroiga atiriri uraga kuingirio mabataro maku tondu nduikite pati yaku pati yaku niriku hende yokuhoya no kuhoya ri ngai akiuga thini wa ibuku riu ria riu riu dali ohoro ria maundu ma matiko ma tene andu akwa ria metanitio na ritwa riakwa mangikenyihia na mahoe na moibure mehia mao matigana namo ni ngaigua na ni ngoka honokie na honie bururi wao ni twenyihitie ni tuikite ura twagirwo ni gukorwo tugika gwitekia ngai niguo ndu uria wa bata no ndu uria munene na tweka uguo maundu maitu ni mekwagira and the greatest thing we can give to God undu uria munene mwendwa wakwa ungehe ngai ti mbeca ti utonga no it is ourselves gaida komaga kanitha wakitwo na moko mandu akomaga nyumbere yakeire ngoroine shito no indo iria tukuruta ni undu wa gwaka nyumba ya ihoero teno ni iturehithagiria irathimo nyinge muno kugu ngai ni abatairio ni ngoro yakwa imwende na ndimuone niwe mwene kila kindu nigetha ona riria nguruta ri ngamenya ni indo ciake ndiramuhe ndiramucokeria na ndu akwaya na ithuothe othe twanaina rwimbo na no nyenda mune ithie koina ndogo niki wina kio taheiru niki wina kio mutike na ithie koina niki wina kio uta heiru dire de na kio ita heiru me nya uha neta uta heiru go si da ganga ina kerea we na kyo oh si da ge na kerea gyo de na kyo oh ya goro mwiri na meshiria I go si da ge we gai wa thiini wa ritwa ria ngai ithe witu na ria murio na ria roho mutheru ngatha ngai andu aya inyue thina raika tuwe mwega nĩ
Leo nitukuheo rwimbo rwa muhothi tha cito ni jagati thuku nigetha tuheane muhothi uria tuheanaga kiumia wi wa ngatho ni mawega maria twikitwo ni ngai na mundu akaheana turia arathimitwo gicunji gia ikumi ona kiu kingi tuheanaga mbia cia mwako wa kanitha tukuheana thutha-ini tiguo na mbaca yaku ya mwako. We are coming back there. Choir, please. Kugathereria muno mwathani ni tondu wa wendo munene uria utwendete naguo ugacoka guturathima na indo iria mwathani utuheaga itweke cia gututeithia ona tutweke aramati acio ukugoca ni tondu wa gutuheo na mweke wa guka nyumba-ini yaku na nigetha hamwe na iria utuhete mwathani tuge na ihinda ria gukugoca ici tugaite tugakurehera mwathani ni imwe cia iria nyingi utuhete aru mwathani twacirehe nigetha itweke cia kuruta wira waku ona itweke cia kugocithia ritwa riaku ci mwathani twahoya uciamukire ucitherie na nigetha itweke njega na njagiriru cia kuruta wira uria utanyitwo iria ciarutwo ni tondu wa ngatho iria ciarutwo ni tondu wa muhothi wa kwiendera ona iria iheanitwo gigicunji gia ikumi ona iria igucoka kurutwo mwathani cia mwako ona iria cingirutwo tondu ni magetha ma mbere amuthingu ni twacirathimithia mbere yaku na nigetha kuma hau mwathani uthii ugiturathimaga uthii ugituongagirira uthii mwathani ugituteithagia ona kuheana na utana o ta uria mwathani urathii ugiturathimaga gituike wega na uturathime tondu ni wega-ini waku na muruguo Jesu Kristo twahoya na twetikia. Currently, please, to Ikaredi. Leu nigetha njurie Bwana Koge and the team. Nigetha moke. Turute